Family imwe kuma mwena wa Naivasha nĩ irakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Uyu ni Daniel Kariuga, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19, ũrĩa hau kabere akoretwo akĩendia mandathi itũũra-inĩ rĩa Karagita. No rĩu ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra thutha wake kũgũmĩrwo nĩ ndwari ĩrĩa rĩu ĩmũtigĩte mwĩrĩ wake ũkuĩte kuma njohero gũcoka na thĩ. Nasikianga tu mimi niko kutoka hapa hadi hapa. Kutoka hapa kuenda huko mimi sijisikiangi. Nasemanga sina mwili huku chini. Mimi ningeomba tu kwa unyenyekevu kama Mungu nisaidia nipate matibabu. Arĩ na ruo rũingĩ, Kariuga nĩ atarĩirie thĩna wake wambĩrĩirie mweri-inĩ wa Januari ya mwaka ũyũ rĩrĩa ambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa mũgongo ũrĩa wacokire kwĩhĩrĩria nginyagia kĩremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ make. Januari miguu ikaisha nguvu, nikashindwa kutembea, hata kazi nikawaacha yenye nilikuwa nafanya. Ni ngumu, pengine ni ngumu sana. Na thutha wa thĩna wake kwĩhĩrĩria na makĩmatha ũrigiti nĩguo onekanire arĩ na wũimbo mũgongo-inĩ wake na oho mahũri-inĩ. Ngarama ya ũrigiti wake ĩgĩtiga famĩlĩ yake ĩhinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Mwezi wa 3 ndio nikaenda wakaniambia niko na growth. Surgeon mwenye tuliona alikuwa anataka pesa mingi sana, pesa yenye hatuna na hatuwezi ona. Nimetumia pesa yote, so anafaa hiyo 80,000 afanyiwe biopsy plus sasa ya kuanza matibabu of which hatuna. So nilikuwa naomba mwenye anaweza kutusaidia, mwenye tu ataguzwa na Mungu atusaidie tu juu kijana anaumia sana. Na thutha wa ndwari ya Kariuga, ithe nake John Mwangi arahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ agĩtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Famĩlĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo itarĩ na mũndũ ũngĩmateithia o tiga mwarĩ wa nyina ũrĩa watigire wĩra nĩguo atungate mũrũ wa nyina, kuona ona nyina nĩ erĩga gũkua mwaka wa 2021. Siku naona kutoroka, anishambulia tu hata karibu nimalize. Sasa nishambulia mikono yote kutoka hapa. Vile naona vile nimefunguka kwa huko. Watusaidie sababu sisi tumefika mwisho, hatuna namna. Pesa amekula amemaliza. Hatuendi kazi, ile kitu ya muhimu kwanza hatuendi kazi, kutoa tu. Mimi ni kwa mtu wa biashara, imeisha. Huyo naye ni wa biashara, imeisha. Famĩlĩ ĩno nĩ irakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithia nĩguo Kariuga arigitwo. Ũngĩenda gũteithia, tũma ũteithio waku kũrĩ namba ya thimũ 07 5 4 6 Rĩtwa ĩkũrehe John Kariuga. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.